Githina mbere na kwirorera Inoro TV nire kinya ihinda ria ndereti na toria twakorwo twakwira twina Njoroge wa Githĩnji ati ithainĩ rĩrĩ rĩa mbere twina Mheshimiwa Dennis Waweru ari mũmbunge itura ritagwo Dagoretti South riria ri gũkũ Nairobi. Oho ni mwe arĩa matongoragia maundu makonie BBI. Mheshimiwa Dennis, geithĩka na karibu sana. Asante sana. Ndakena nĩ gũkuona. Na nĩ ndakena mũno nĩ kũnjĩta gũkũ. Nyendete gũcera mũciĩ ũyũ. Nĩguo. Na nyambĩrĩria na kũgeithia athikĩrĩria aitũ othe. Twanjĩrĩria na athikĩrĩria Dagoretti Nairobi, Central Kenya, ona Kenya ng'ima. Na ndakena mũno. Thank you muno gwitikira tukoria ciuria uria ciguka kwetukira 2248 mwiroreri ona mundu na kawaru ona kuo kiuria kana ciuria no ciuke he mundu wakena muno haha ni uria twamuramura ngatheti twina Njoroge arauga yeni I support you igana kwa igana uhoro wigie ciana guthomithio toguo fenge ikwete ekete ndi undu cio wa wigua ate wa fenge ikwete guthomithio ndeto ni ndeto nyendete muno hinde ndari mũmbunge wa Dagoretti ni ndatwikite involved na selection ya ciana cia Dagoretti iria ciathomirio that particular time na decide kwa company andu arĩa mekaga interviews mĩciĩ ĩyo na ciana icio ciendaga kuoyo na ũrĩa ndonire Kamau nĩ ũhoro mũnene mũno kwĩna mathĩna maingĩ mũno kũrĩa thĩ na kwĩna ciana njũgĩ iroragĩra na ndathie na ndarora mĩciĩ na condition ya ciana icio ciikaraga nĩ ndamakire mũno mũno na follow through interviews ciao tuginya tugiselect na twakinyia haria twakinyirie na niĩ ngĩoya ciana iria citaqualified ciganona igiciteithĩrĩria tondũ ndonire ona cio ciarĩ deserving no nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro andũ aingĩ mekwenda mahe gĩtĩo tondũ ndigwĩciria since the American airlift ĩrĩa yekĩtwo ya Tomboya gũtirĩ ũndũ ũrĩa wakona impact nditũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ especially kũruta andũ kuma mathĩna-inĩ na kuma uplift kinya matwike andu meguhota gukorwo merugamĩtie wega na marugamĩtie kinya family ciao ni uhoro mwega muno none he mundu ndirajokaga nake ngamwira ekorwo he mundu gathie heaven Mwangi wa Equity tondu ni arutite wira mwega muno tondu ni uhoro wahutirie ngoro yakwa muno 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 ndaigua kiaria uhoro ucio mwena Njoroge wagenia muno na ni ndeto igira gukorwo de pattern parcel even going forward na challenge andu aya angi ogo tutida tukiuga ni twagire ku give up back to the society ona mavengi na biashara ici nene mage kuiga mfano wa Equity Bank majiririe guteithia and especially the only way Kamau ungehota guteithia community kana ungehota guteithia family ni ku break kindu gitagwo poverty cycle okay na poverty cycle Every word magitira uko makihenia andu aitu especially andu Mount Kenya the only way ungehota kuruta thina known worldwide ungehota kuruta wira na kunina the poverty cycle yo ni githomo gutire njira ingi ona ungetira ukihandu Hurumbarũ no iratu kira uranidi gwika ni ku reduce kuruta mundu ucio thini wa vicious poverty cycle iyo ithiuruka kuma muciari nginya mwana nginya ciana cia uyu nake magakorwo thĩna-inĩ tondu baba wanyu arĩ mũthĩni nayo gakoe mũthĩni tondu ciarĩtwo nĩ mũndũ mũthĩni nayo gakagĩa thĩna tondu ndũngĩhota gũthomithia mwana ũcio wega tondu ndũrĩ mũthĩni no ũngĩhota na nĩguo Mwangi areka rĩ cycle ya mũciari kũrĩmwo nĩ gũthomithia mwana koguo mwana ũcio agakorwo atarĩ na gĩthomo kĩega koguo ndekũhota kuona wĩra mwega ndekũhota gũkorwo meciria make makũrĩte ũngĩhota ku break cycle yo noguo ungihota guteithia mundu family na community kuhitukira njira ya maundu mau mothe no gutire njira ingi known ona ungitira ukihenia andu na ateti makona ipindi nyingi muno na maheni makuhenia andu aitu my experience ona taru na niyo na niiri tiga ndathomire ndingihota guthomithia ciana ciakwa wega correct koguo ri ningienda tigo cwa kuhenia andu twire andu horo wa ma tuhote guteithia andu genuinely na nigetha tuhote tondu andu acio wa university cio wa gwetari mwana ucio wathomithio secondary athomithio university
athoma kuria ndaigwo gicieta Pennsylvania University and Princeton Princeton mwana ucio ndagakorwo same ever again na acoka kana aikara America kana UK kana acoke guku ni kuhota guteithia family yao na itura riao kugo mundu ucio no amwe empower thini wa maisha make forever nake ne kuhota kuimpokia mundu kuria ari maga moro ukimucokeria mugunda akirime kana umuhe ithomo but the only way we can be able to empower our people is education. From education tucoke tumenye uria tukwota kuthondeka biashara tuhote tumenye uria tukwota kurehe investors taru foreign investors tuhote citagwo FDI tuhote kurorea tukuheana na local manufacturers na industrialists maheo incentives makure tuhote guthondeka thitima gie raithi tuhote kurehe taru uria munene areka connectivity ya thitima to connectivity ya thitima taru tugikinya 80-90% ni kuonania we haria hanyu mungetho haria nja ni ukuhota kuhingura kugora machine ya gucinira dirisha waje guthondeka dirisha to hena thitima mutumia nake uria we hau your neighbor ni kuhota kuhingura gatuka kanini athondeke njuiri to hena thitima ni ukuhota kurera njui to kwena thitima turanyitana those kind of incentives ni tugiro ko to focus on na tuhote uko to very clear tukauga atiriri tukwenda ku empower andu aitu aria athi through 1 2 3 one of the ways ya ku empower anduri haria thini taxation o tax hari iguru o he andu aya incentives nigu taru no tax andu aya o he andu aya incentive o he na githomo gia tu taru real empowerment ire ekirwo ya mbere guku tio rari horo wayo ni guthwarithia ciana citu ria cierirwo ni 2 3 cierirwo ni Moi wa Kibaki muroke cukuru rucio ndathurwo free primary education that was real empowerment na impact ya andu acio riu ni hindi iraiguika riu tondu ni mathomire all the way miaka 10 right maroka riu nake Uhuru aroka arauga atiri look andu aya merirwo ni Kibaki mathie maroke thukuru tu othirire riu ni makinyite secondary amwe nigu riu nani ndauga atiriri kuma rucio ri nayo kwina kindu kiretwo free secondary education day secondary education iyo riu ni empowerment andu acio no amahe foundation no amahe mwashimwa marikia guthoma ri ni mathoma free primary ni mathoma free secondary no gutakire mawira gutakire gwa guthi no riu reke ngikwire riu na nikavoe na githomo utari wira to ni kuhota gwiteithia no imagine a situation where utari muthomu na utire wira haya tukerwa atiriri bottom up ni tukuigirwo kigina gia ciringi bilioni 30 cia ndi cikucieta cia ugoya ugiakoya ugacokia uguo igateithio ucio ungi uguo igathiururuke undu ucio ndirakiona andu makiuga ni undu mwega muno tondu gutire kigina ta kiu kiri kianirwo ni mundu o wothe no na nekio nginya Raila na Karaji kuina horo hasara for me direciria njirere ingihota na ndarehete uhoro ucio enda twaheana uhoro wa funding twekirite ya 2013 kudigane kore na nitwerire imwana youth na atumia nitomaheaga mbeca cia uwezo no ndiathire wega muno tondu structures iria ciari ho itihota go support initiative yo ni uria ingiuga ri tondu ndikire mundu wa biashara ri no horo wa mbeca ni njui makiria ri no uguo marauga ni njui makiria ndiramenya ti mari ingiuga atiriri koro no tuhote gwika uria Kibaki ekire to externalize maroni maitu as much as possible nigetha andu a biashara matigwo na mbeca ici igiera ithi iyo ni onjireria imwe njega muno ingihota ku yana mbeca tu biashara tu nini tucoke tumetaru ni tuma exempt kuri heigoti niguo tucoke to make sure ati mundu enda kuruta biashara enda license na niguo kirukira tureta ease of doing business akona na ihenya te guthumburo na corruption na bureaucracy no iku na kigio kingi wageria kuruta biashara ugathi ukaheo license ugathi guthumburo ugatiga guharaco ni kanjo na niguo riu ndrona badi arageria guthondeka maundu ta mo ni magithondeka no ndu uria fundamentally very important kwanjiriria ni kwamba guthondeka uhoro wa githomo
in the long run investment jaga muno eventually ni ukona impact ya ko to na a very educated population taru ndiragia na invest omwe nini chairman wa Kenya Investment Authority na ndaiguaga story guku gatheti-inĩ ciandĩkĩtwo uria tũraruse investors magathĩ Ethiopia no he investor omwe wokire 2-3 years ago agĩthiĩ Ethiopia aracokire arangora office aranjĩra ndathire Ethiopia na ngĩkĩra mbeca ciakwa ngĩthondeka kĩganda no ndĩrenda gũcoka Kenya ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra tondũ Kenya rĩ human resource gĩthomo gĩkĩ tũ investite kũrĩ andũ kuma hĩndĩ ya Moi tũtũire tũ investite na gĩthomo thĩinĩ wa Africa ngwĩciria twĩ number 1 or 2 human resource ate andũ a wĩra arĩa ũngĩenda ũngĩiga biacara yaku Kenya tũkoragwo twĩ 1 or 2 top 1 or 2 ina andũ arĩa ũngĩandĩka athi form athondeka kambuni yake Ethiopia productivity nĩ kuuga atĩ wandĩka mũndũ rĩ ũrĩa arahota kũruta wĩra aranjĩrire athi Ethiopia mũndũ ũmwe wa Kenya productivity ũruti wa wĩra mũndũ ũmwe wa Kenya nĩ equivalent na andũ atatũ a Ethiopia na nĩkĩ aracokia kĩganda gĩake Kenya kugu investment ĩno twĩkaga ya gĩthomo na human capital it's very important aya no wali horo ningiuga atiriri to continue ku invest na githomo to continue kuheana na incentives to continue ku exempt adoya anini arimi anini kuri haigoti nene na for sure iyo niyo formula jaga handu hakuhe andu ati generality ati ni murahe bottoms up economy no wali horo wa taxation thaici andu ni marakaya igotire iguru tariu gas ni rogereirwo na mathina we ni kiwe kuma murimu uyu woka ule mathina makoretwo kuo hau ungiuga ati andu taxo no nyende kuga tungihota ku avoid kuriha igoti andu aria marekuria yaremia nini igoti riu rihote gwitio andu aria mena mabiacara manene na makambuni maria marathondeka mbeca tondu taru ngirora kambuni ta Safaricom irathondeka bilioni nyingi muno bilioni hakuhi 70 warora breweries warora mavengi ma mothe tugerie twara igoti rikorwo rina andu acio mehare iguru nigetha tuhote go subsidize kana guteithia andu a meguru undu ucio agite ukorwo gikwo ni urekwo no ni kwenda continue na riu koja tukoretwo twina mathina ma covid ngwĩciria ni important ona thirikari yoke na some incentives cia kuhota guteithia biacara iria iratwikire injured especially hĩndĩ ya covid Mheshimiwa Dennis wagwa uhoro wa mbeca we ni uwi na ni ni njoy uguo uhoro wa kuigirira ku invest na we ni chairman wa Kenya Investments Authority na ni ndegwa gwe tuhoro wa loan na ni tukombire muno kwaje ndĩronire angahero ni iramachuga mweri bilioni agacigana atia andu ni manegenaga ni undu wa thirikari ya Jubilee gwe kombete hau atia murigo uria andu megutigirwo ni Jubilee well ndingikiuga ati tutiga kombe gukomba ti thina kama gukomba twagire gukorwo tukiuria atiriri mbeca icio cieka atia uthugikomba na tu invest thĩinĩ wa infrastructure project ndĩrona hena thina tondu in the long run no tuka they still pay ningiuga korwo no tuhote kukomba but prudently tutumire mbeca icio ndirona hena thina tondu na ndũngĩkorwo ta kombete ona ndore me mathire maingĩ muno nĩ arĩa atongu ona ndore me na thire muingĩ muno nĩ arĩa me muthaiga ti arĩa me kivira ko tutiagire kumakio nĩ thire no twagire kumaka uhoro wa etago liability management ya thiri ucio ngetha tuhote ku ensure no tuhota guthii na mbere kuruta maundu maria mangi uthiri ti muru ona taru mundu uria mutongu biu guku Kenya no ngwĩciria no withiri uria muingi muno aya ndina muhuri biashara guku Nairobi wetagwo Nyokabi wa Easter Nyokabi nyandikira njira kama ugeithie kai na Mheshimiwa Dennis penalty and interest of penalty is what is killing our people and our businesses. Nyamakema we are watching. Nyamakema ado magana mahurirwo muno kibiashara. Wewe muigithia wewe. Rĩu ngwĩciria kaundu kau ka Nyamakema nĩ gatwĩkĩte politicized muno na gagathiũrũrũkio muno. Twagire kwamba ku understand na cio biashara nĩ icenjetie muno. Na rĩu biashara cia cenjia ta rĩu nĩ ũkuona
ũngĩthiĩ counties mabiacara maingĩ mũno nĩ macokire counties nĩ mathomire mbeca iria cia devolution kuoguo na nyama kĩmere ya tene tio rĩu ĩkuo ihinda rĩrĩ tondũ ũngĩgĩthiĩ tarũ ore handũ ya tarũ nyingĩ irarĩ nyama kĩma centralized nĩ ũngĩthiĩ tarũ county nyingĩ ũthiĩ Thika ũthiĩ Kiambu ũthiĩ Murang'a nĩ ũkuona kabuni handũ ya companies irarĩ na matuka manene nĩ mahingũrĩte branches kũrĩa mashinani ku biashara nĩ yacenjirie kuma twagĩa devolution na no mwaka mũndũ etĩkĩre atĩ ndĩngĩkorwo the same tondũ nacio mbeca nĩ ciathire mashinani bilioni 300 nĩ mbeca nyingĩ mũno no nginyagia tũngĩacirũmĩrĩire kũrĩa ciatwarwo koguo mũndũ etereire kũrĩa nyama kĩma no mwaka akorwo ya affected. Number 2 ona technology nĩ cenjetie biashara mũno technology in that andũ rĩu na nĩ marendia indo kuma mĩciĩ-inĩ yao matiranĩri gũkorwo mena nduka na nĩkĩo ũrona nginya ona supermarket ona cio nĩ affected nĩkĩo ũrona rĩu nduka ici nene supermarket nĩ iragĩa na competition nene mũno ya online trading to marakwenderia kĩndũ na makũnderivĩra na matiranĩri gũkorwo mena nduka mũndũ arendia arĩa gwake shelf ĩrĩa rĩu maraiga product ciao nĩgetha mendie Kamaurĩ nĩ shelf ĩkoragwo thimũ-inĩ kuno mwaka na ithuĩ tũthiĩ tũkĩgarũraga na twenje kũruta biacara na akĩrĩu na ndirauga matihũrĩtwo no njuge atĩrĩrĩ ona nĩ magire gũcenjia na mahinda na nĩ andũ aitũ no na ithuĩ tũmateithie na tũmanyitĩrĩre no nao magerie gũthiĩ magĩcenjagia na ũrĩa time ĩra mauga nĩ macinĩirwo indo kwa indo ciathũkangĩrio magĩrĩte China na mbeca nyingĩ mũno niĩ nĩ ndonire mũnene athiĩ kũrĩa ICD na akiuga mũndũ othe na thĩna na indo ciake oke na ti othe mokire gũclaim indo ciao meaning harĩ na siasa yarĩ hau ndĩauga hatiarĩ na andũ aigana ona marĩ genuine to nĩ itũ no harĩ na siasa na yatũmĩkire mũno na rĩu nĩ nyonete ũhoro ũcio no atuĩkire managed tondũ rĩu matikorwo na kaũndũ kau matwĩre macuhaga nako nĩ njũĩ ateti amwe matathia even 2 days matekwaria ũhoro wa nyama kĩma no rĩu ici ngwĩciria nĩ magire na kaũndũ ga gũcuha na kaũndũ ga gũconorithia mũnene to the idea was kwaria ũhoro wa nyama kĩma nĩgetha kuonania ũrĩa Uhuru arekereirie rũrĩrĩ ũngĩũria atĩrĩrĩ tondũ tarũ ndeto icio nĩ ndona cianjia na ũritũ nĩ ngathĩti ciothe ũngĩũrio ũrĩa ũngĩteithia mũndũ wĩna kĩnyũthi mũndũ wĩna salon mũndũ ũgucagia mũgogoteni mwananchi wa kawaida ũrĩa wĩna biashara nini nĩ kĩũria ndĩrona gĩoka kuoya mũrĩmi mũnini ũmambatĩrie korwo nĩ wende nĩzũngĩkate ũngĩmwĩkĩrate nĩ niĩ ndĩrorio ũrĩa tũngĩteithia andũ acio nĩ incentives na incentives ti kĩndũ ũngĩheana direct atĩ wĩkĩre account mbeca ya mũndũ ũcio it is not practical ũrĩa ũngĩka nĩ kũ-ensure atĩ thitima ndĩrĩ na goro tarĩ mũndũ wa salon wanyita nĩ kũ-ensure atĩ license ĩrĩa hau ararutĩra wĩra ndĩrĩ na goro na ndaraharaco nĩ kanjũ nĩ kũ-ensure barabara ĩrĩa hau hake next nĩ thondeke nĩ kũ-ensure hena street lights nĩgetha akahota kũruta biacara yo nginya thanya cia ũtukũ twĩ hamwe nĩ kũ-ensure atĩ cost of living ti very high no biacara yake ũndũ ũrĩa ũngĩka nĩ thitima to nĩyo major component ya gũkũria wĩra to kĩrĩa arĩhaga maingĩ thĩinĩ wa biacara yake actually nĩ thitima tondũ aigure gũkĩrwo na license tarĩ mũndũ wa kĩnyũthi rĩ ũngĩmũne 5,000 rũcinĩ hwainĩ ũgĩre nĩ ũkora thũkũmĩte kĩndũ rĩu ningĩ mũthenya ũngĩ naguo no ndakĩendagia mbeca shopkeeper no atakĩendagia mbeca we wĩra wake nĩ wa kwenja mĩtwe ya andũ kuguo kĩrĩa ũngĩka nĩ mũteithie kũringana na biacara ĩrĩa arutaga haya he mũndũ ũrakũsupport wĩtagwo Karish Macharia kuma Kamango Kikuyu arauga maũndũ mau ma bottom up ti doable result to corruption na kamwene torĩa tuonaga Uwezo Fund Youth Fund no mbeca cirauma ku cia thirikari pesa ya serikali no citũ nĩ mbeca cia thirikari ikuheanwo na njĩra ĩrĩkũ tondũ nĩ twageririe Uwezo Fund nĩ yawakire it didn't work tondũ 2017 no 2013 nĩ twarĩ na Uwezo Fund ndĩawakire ũrĩa tũngĩka nĩ tũhe andũ aitũ
practical solution nĩ kuga atĩrĩ ũrutaga biacara ya kwenja na njuĩrĩ, ũrutaga biacara ya kũrera tũcui, ũrutaga biacara ya gũcinĩrĩra, nĩ tũuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ wĩna thitima cia gũcinĩrĩra at a good reasonable cost. Hĩndĩ mũndũ ũcio nĩ mũteithĩtie. Haya, twĩ hamwe tũrakũigua mũno. No he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ mũtikahũre Hurumbarũ nĩyo tũrutaga wĩra nayo. No na ithuĩ korwo nĩ tũrorio rĩ, ndigwĩciria Hurumbarũ mũndũ ũrĩa ena mwako, mũndũ wa mwako nĩ ũkaga na Hurumbarũ ĩkorwo ya mũndũ ũrĩa ũraka mwene mwako ya mwene mwene project ti mũndũ ũrĩa wa mwako. Mũndũ wa mwako athiĩ agakora Hurumbarũ kũu ndĩreciretio. Aya ona arauria atĩrĩrĩ tondũ nĩ mwahũra Hurumbarũ nĩkĩ mwĩna kĩo metha-inĩ? Mwahũra Hurumbarũ basi nĩkĩ inyuĩ mũraigĩrĩra metha-inĩ? Nĩ mwahũra bilioni ici 30 inyuĩ nĩkĩ mũraigĩrĩra metha-inĩ? Well, ni ndakwĩra the most important thing. Tarĩu hena project njega mũno iraku. Tarĩu hena factory yanjĩrĩirie Nyĩrĩ ya gũthondeka tũnyamũ twa thimũ. Dedan Kimathi. Very, very good project. Very good idea. Those are the kind of projects we need. Tarĩu nĩ kũrathondekwo industrial park Ndogo Kundu. Very good project. Nĩkwandĩka andũ aingĩ mũno. Hundreds of thousands. Kwena project nene muno na thorego ni thirikari Suswa iku create employment nene muno ya na keitu magena kuria kuma Nyandarua magaiguruka magathie nginya Suswa makandĩkwo tondu kugukoro kwena maira maingi muno kwena taru ni turaria na thirikari nginya ya Kirinyaga county government nigetha tuhote gu convert ona taru go downs iria iko itwike industrial EPZ nigetha anake aitũ taru a Kirinyaga mathiage hau makandĩkwo ũrĩa twĩna EPZ kũrĩa Athi River. Project ta icio nĩ ikuhota gu create employment no ti vipi ndĩ mũtatiri mũnene magoneko tondũ rĩu na ithuĩ ateti nĩ twamenyerere kũhenia andũ na kumerera ciraniro igi ona ti practical ungicirora ugirora mundu ucio umwire urauga bottoms up ni kuga atia umwire elaborate na kuhe plan work plan ndangihota gukwira no rendo guthie haria auge we are doing bottoms up economy no ungimuria formula ya kuruta maundu mau marari uhoro wamo tondu gwerekero rwao no kuheo kura after kura uhoro ucio thiragira hau. Aya, and a very good example nita Nairobi andu mahenagio guku uria athĩni mekurorwo kuririkana 2017 na andu makona view nĩ gũkwagĩra no ũndũ ũcio maheo responsibility na mawĩra mau ona matikona vata wa ku execute maũndũ marĩa meranĩire tondũ mamenyaga maũndũ mau nĩ makũhenia mũingĩ na raia nĩ magũcanjamũra nĩ kipindi nĩ makũhenia andũ na koguo nĩ tũkwenda ona tũhoe Ngai mũno tũgĩe na ateti matekũhenia andũ aitũ mamerage ma no ti kũmahe propaganda na maundu ma kuensure ni mathuru na ni maramenya maundu ma ti practical. Haya thagio mushima tereke tukihoro wa BBI tondu kire coach ona gutuika kire kuri ya igotini hi muna mwihoko riko. Well dikwendaga twarie muno horo wa BBI no kuhutia tu tondu kire igotini na ndiramakire muno kuona andu marauga mararuta BBI tuna Junet makageria kuminengera Uhuru na Raila na ithuĩ nĩ promoters a BBI na niĩ kĩrĩa kĩ driver thĩinĩ wa BBI no maũndũ merĩ mainly revenue na nĩ twarehana tũkĩaria ũhoro wa article 203 revenue kuga atĩ gũtirĩ county yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩheo makĩria ma maita matatũ merĩ ĩngĩ tondũ ũrĩa tũrĩ thaa ici hena county heagwo maita matandatũ ma iria ingĩ revenue ĩrĩa gayanagwo mbeca icio na nĩ koguo ningĩenda tarũ Kiambu ndĩgatindĩkagĩrĩrio mũno tondũ nĩ hatĩrĩirio mũno tũkoragwo na formula na nĩ twageretie kũmĩhĩtũkia kũrĩa Senate nĩ kĩrema na yarema kũrĩa Senate 11 times nĩguo twaugire nyamũ ĩno yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo BBI nĩgetha mũingĩ gũ decide na koguo article 203 nĩyo main motivation yakwa ya ku promote BBI ati mwana wa Kiambu akorwo atekuhatĩrĩrio at the expense mwana wa Turukana kaheo mbeca nyingĩ
ucio ni undu umwe wa keri undu umwe ucio ni very important na ni twetaga 1 shilling na andu itu matire mamenya hinda tugaga 1 man 1 vote 1 shilling matimenya goria turauga tugaga mbeca iria Kiambu ihetwo ri ungigayania na population ri na mbeca iria Turukana ihetwo ri ugayania na population ri andu a Turukana matiagirwo kwa makihyo maita more than 3 times a Kiambu twanyita twendaga makuhaniririe onokorwo ni turakimahe mbeca ri tondu makiri historically na area ni nene ya kwao ri tutigaiko ni turatigana muno tondu ona ng'ombe igikamwo ni ikagirio ki gathara kana kadere hamwe on number 1 that is my main motivation how dikauma revenue number 2 ni horo wa representation na twaliti horo wayo muno tukawa heri region imwe i under represented ndungijira ati mubunge wa Juja kana wa Ruiru ena ndongiri 250 ena kure mwe bunge na mubunge wa Garissa town ena kura ngiri 20 nena kure mwe bunge no tugire King'arari ayo kura 10 bunge yo itago waiting the vote nigetha akoro tondu ara vote on behalf of the people mundu gwitwo Duale aravotera andu ngiri 25 mundu gwitwo King'ara aravote on behalf of 250,000 people no King'ara heirwo kura 10 hau no ho igitiga uhoro wa man aya maundu mau meri maiko matari BBI ni kama ona ni ngithie no mau meri maiko matari ho to ni mo ma motivated gukinya harenda muratanya gitikira tukoro turi hatiririe hinda ringi na tuzingithi githurano kingi tuhuana uguo tuhuana to tuguthi na mbere kuhatiririo another 5 years na gutiri handu handikitwo atutigika BBI ona December referendum woguo niguo ngoragia atiriri mwihoko na matanya manyu kuma turehoka na mweri 20 August yes ntukagia a favorable judgment tondu ni ukuririkana igoti ria high court gucira matua ma matiari mega kuo nikio turacokirie appeal nigetha turorekana ni tukwata guthikiririo na ni turari na very strong grounds and especially ni na Junet to gutikiri hindi mungiuga ati nyamuti itu na ni itu na ni tu sainite haya wagwa ati tutige kaithurano no thini wa BBI proposal when yugite atiriri requirement ya boundary review ya requirement ya 1 year iyo ni tumi kirite hau thini tukauga atiriri for githurano gia 2022 ri requirement ya mwaka omwe ri ya be eherio nigetha tuhote gwika BBI na review ya boundaries mbere ya githurano kugo we are not time twina time ya gwika maundu mau mothe to tutingihota guthie githurano ringi kigie na ngui uria turonire 2017 kigie na ngui na haro uria tuonire 2007 turauga atiriri ona nikaba tukiambe turugame twambe twike referendum nigetha tuensure maundu mau matumaga turwe maundu mau matumaga tuhatiririo mahote ku address tutanathi githurano aya wagweta Junet Mohammed wagweta President Uhuru Kenyatta na wagweta Mheshimiwa Raila Odinga na oga we mwena Junet nenyo promoters za BBI nigo koretwo gukirwa ati ni kurario ni Jubilee na ODM hihi kaundu ka muthemba ucio well dui handshake ituirio ku na ni tukoretwo tukiaria na ANC tukoretwo tukiaria na Wiper it is public information tondu kiona muthamaki akicemania na othe na guikara tukiaragia no wega tondu ithu turenda unity na turenda bururi ukorwo wi hamwe na nigetha tuhote kunyitithania na guthondeka maundu maria matugithumburaga thini wa bururi uguo ni gukoretwo twina miario mingi no hena andu mara speak specifically uria marenda tondu narrative yao ya kuhenia andu a Mount Kenya ikoragwo ya kuga ati horo wa ODM no tutiraria tu na ODM turaria na ODM turaria na ANC ni munene ona na Rikaba turaria na Musalia Mudavadi turaria na andu a KANU kugu muno tutiraria ati specifically na Raila Odinga ningi ona Raila Odinga ndwiti muganda na no mo Kenya inene case munene kana president witu ni president wa andu othe kuogere ukorwo akiruta wira na andu othe nigetha tuhote kunyitithania bururi uyu na netha kugia na stability ria tungienda
Wauga Raila nĩ Mũkenya na nĩguo ti Mũganda nĩ Mũkenya no nĩkĩ Mount Kenya yugaga Raila horo ama igeka Kamau no mwaka na ithuĩ twĩre andũ aitũ matoo nĩ mwaka wa kwĩrana ma at 2002 nĩ twarĩ na candidate wetagwo Mwai wa Kibaki koguo arĩ Mũgĩkũyũ witũ wa Mount Kenya 2007 twarĩ na Mwai wa Kibaki 2013 tũrarĩ na Uhuru na 2017 all those three times tũrarĩ na candidate witũ na tũtingĩgĩthiĩ kuina rwĩmbo rwene kuo tũrainaga rwĩmbo rwa candidate witũ wa Mount Kenya kuona maũndũ maingĩ tũrathiĩ tũkiuga na kũdemonize nĩ ũndũ wa kũhota consolidate na gwĩka campaign ningĩ no augire tũtingĩkorwo na candidate Mount Kenya kiretwo arauga ndangĩthurwo governor wa Meru kiretwo mũrungire ngathĩti cio mũthĩ arauga Mount Kenya no hinya erute president yuge na ndo gũtirĩ katiba itũ hatirĩ handũ yugĩte tũtingĩkĩra candidate tuhe details ũtũelaboratire wega ũtũerethere wega ũrĩa ũrauga ũtũhe details no ndũgatũhe generality atĩ nĩ ngũteithia andũ athĩ na ndũnatwĩra na njĩra ĩrĩkũ na ũtũhe mũtaratara ũrĩa ũrĩtũmagĩra haya no rĩu andũ aitũ nao rĩ mendaga kũheo ke generality makanja gwĩtĩkia ũrĩa merwo tarĩma tondũ ũndũ ũcio makorwo makĩenda for now nigetha thurwo nigetha andũ amone nĩ ngũmarutĩra wĩra nigetha andũ amone mũndũ ũrĩ ti mwega nigetha andũ amone nĩ niĩ mesaya no andũ acio rĩarĩte mona marĩkia gũthura mũndũ ũcio rĩ ona matikamona rĩngĩ tarũ Kĩambaa kũiyũrĩte andũ marahenia andũ a Kĩambaa propaganda nĩ nyingĩ mũno no after gĩthurano kura ciaikio magatigwo na mũmbunge ũrĩa magathura kuona nĩkĩo ngĩenda kwĩra andũ a Kĩambaa decision nĩ yao nĩ marore mũno matuĩrie nũ ũngĩtũrutĩra kawĩra karĩa tũrenda karutwo mabe meheria andũ aya angĩ othe mara campaign na maheni maingĩ maye marore individuals nũ ũngĩtũrutĩra wĩra ũrĩa tũrenda ũrutwo mũmbunge wa Kĩambaa aya thengio reke gũthome ciũria cigana na haha nĩgetha tũtirihe Dr. Kifisho my take on empowerment before giving young or any individual money capacity build fast. 2. Reduce government domestic borrowing to allow locals access funding loans from our banks at cheaper rates. Ensure prudent resource management and curtail corruption. Number 4. Give our farmers subsidized farm inputs for food security. Niwatekania nake? Muno. Corruption. No ni corruption. First thing twagire kwamba kurora ni riri bururi uyu tungi reduce corruption ni tungihota gutwara ha kuona twagire ko tukirora mundu uri uraria ri timu ino neno ri niri ku corrupt niri ku gututeithia toru na ongeria maundu mau mothe wena team ina corruption utiri kundu tungithii neguo kugo ningiuga tu incentives tutwa vengi mathiri makome raithi uyo tugire ku externalize thiri witu nigetha mbeca ciguku mavengi loko itigirwo andu a biashara thirikari itiga gukomba guku ikombage nja nigetha na ithu tutigirwo mbeca ici ci mavengi tuhote gukomba tugakomberwo ina raithi twe hamwe tucoke tunyite thitima tuenjwe thitima ndiri na goro nigetha andu itu mahote kuhota kwanjia tu biashara tunini tucoke tu reduce bureaucracy na maretheni na ki makoro matari na goro witaru wenda kuhingura ka biashara license cieherio most of them twe hamwe tucoke tu reduce corruption na harassment ndu ithu no tuhote kwiyethera na kwirutira wira no ithu tutiri andu aguteithio kwira gwati ni tukuheo handout itiri cia kabururi Kamau ithu tukwenda incentives na biashara iteithio nigetha tuhote kwirutira to andu a Kenya ni andu aruti wira muno matira need kuhe he mundu uranjira ha Kamau andu mahenekaga ni tondu wa thina poverty muthini mundu tare na kindu no mugikwa mwitire muthini enewe ni ahenekaga na ihenya muno gukira mundu na kanyamu gake well good cia kwira tukwenda ni kwira andu horo wama na tumere tondu na nikavoke koretwo na thina waku gukira mundu okia kuhenia to ne uko demoralize
ne okuraga ngoro no korwo no hote kwirwo matigacira gaka ni kuongegera nigetha hote gukinya hari urenda gukinya mundu ucio ne okwa guteithĩtie no ungindeithia bao unjire njire ingihota kugera ni iria itangindwara kuria ndirenda then we no wa nina riu haria hegutikarite twagire kwira andu ituma twire thirikari ituma tumere uria tukwenda bururi ukoro in the next 5 years nigetha tukire policies iria ingihota guteithia andu aitu na kumoya na kumainua mundu etagwo Sir Nixon Mboro wa Ndugere kuma Kendaruma arauga Dennis mashuma Dennis araria ma tondu ona nie ni ndahenekire ati ciana ni ikuheo laptop nginya umuthi uyu by the way twerirwo laptop tukirirwo stadium no tutigwa kainyanya tuwa kai 10 no that is for that moment warikia guikia kura orocio thiragira hau nikio turuga atiri ona riu giki no kipindi andu marageria na euphoria marageria guthondeka na euphoria no irageria guthondekwo ri ni ya gukinyia andu haria marenda gukinya kugo no mere athini atiriri ni tukumuteithia ni tukumusort na ino bottoms up economy no njira yao na nia yao no kuoya giti tone maramenya na maundu maraheana ri practically possible no korwo mundu no ngena tuhena ka formula kega na nikio ndera andu a Kenya riu manjie ku interrogate andu aya makamoria ciuria makamoria tiriri watwira ni urathondeka economy bottom up economy tatuhe he makinya mau tu explainire wega uguo rauga na no wega andu itu magiteithikanie ndiri na thina kamau ona ni no ngene muno ni ngikena muno andu itu magiteithika andu matika understand no ni ngwenda kweretherwo wega sobari njirwo wega atiriri ini ati urauga can you put it down etha me toni tuonete nini ndonire kiundu ta giki Nairobi andu makiheneka na tukiya kugea na the light leadership Nairobi ona tiga ha macungirira-ini ni badi woka gututeithia thina uria turari naguo Nairobi ni munene muno na ndaugite atiriri andu a maramwira ni mekumuthondekera Nairobi ri ona kiosk ni mari maran successfully igudora ona njuritie haha tondu mundu ne uga ne guthondeka Nairobi ne ekuhe andu mai na buza guku ni ekuhe andu irio ni ekuhe andu ki ni ari aran biashara ona yake mwenyewe successfully akaruta ikoneka irugamite ore yagirire na ni mwamune economy ya Nairobi ngima more than 5 trillion shillings mo icio ni cio ciuriria ndoragia no hindi o ndiathikagiririo ore riu itarathikiririo tha ici ngiuria ciuria atiriri watwira ati ni urarehe bottoms up economy no ndurahe details ya formula ore urenda kuruta kawira kau na ni ndikwenda misunderstand andu aitu ni no nyende andu aitu othe mateithike aya thengio na kurikia turarikia tuna ndeka 4 he mundu witagwo Bernard Waweru kuma Njoro arauga ni athuthuritie na kona thina umwe wigie unity ya Mount Kenya ni atongoria kwaga direction iria mabati gukorwo makeo ni president riu andu makorwo Mount Kenya maraheo direct communication kuma Karen ndika ni gwitikania nake uguo ati nikio twagite unity no guciria Uhuru ari very clear Uhuru ugire ni ahirwo wira ne kora kuruta wira ucio na wa hindi ya siasa ya kinyari ntukaruta siasa haya good tondu twakihirwo mandate ungithurwo miaka 5 kana miaka 10 no mwaka wa urutire andu wira uria warutirwo urute ya kinya hindi ya siasa haria macungiriro-ini ri tutigagikara thi tucire na tumenye direction ya tuguthii na ni twari sagana kama na tukiguithaniria na tukiuga tutikwamba kwari horo wa siasa tha ici na tukiuga priority itu turi andu a Mount Kenya ithuothe it was even a resolution itu yari first things first first thing for us to Mount Kenya ni BBI tukiguithaniria na tukihitukia na tukiuga wikinya December twarikania na BBI ni tugacoka sagana ringi nigetha tucire riu siasa cia 2022 haya tukirikira kinya kugo ni ngenda kwira andu itumagie na kumiriria tobe turute wira uria turaruta nona munene arahingura ginya project utuku guku ni urenda ku fulfill uria twirire wakinya December siasa ri ona itu tutikire oku tutigakiruta siasa tutigagicira na tumenye direction ya tukuruta ona 2013 ri tutakimikire decision ya direction ya turagera more than 6 months 6 months before 2013 ri ona Uhuru atakimenya tene candidate haya tulikia tukwenda tuthika hora
tugacira mugikuyu amba kuruta wira na maundu make amba gukama kuruta maundu maria magiriire hindi ya siasa ya Kenya niguo ruriri ruturuhuana ni tugacira ni tukamenya kiuria ke muco mucimo kiugaga uhoro we ni we chairman wa Kenya Investments Authority riera ria kuigithia rihana atia Kenya investors ni maroka kumaja kurathi atia ukiugaga uhoro turakire affected hanini kama une covid ni ndo wa kwaga travel na the chairman wa Kenya Investment Authority ni turatwikire very innovative na turajia gwika marketing ya Kenya as an investment destination virtually kugo no turahota guthii na biashara. We have seen a lot of inflows coming in na kugo ndina mwihoko ati in the next 3 or 6 months tukugea na rebound economy ni ndo investment flows iria turona guku igioka guku gwitu na maundu maria mangiteithia bururi yo kama ti maundu mangi ma siasa kuma January nginya December. Maundu maria mangiteithia bururi uyu ni maundu maria mangihota kurehe besha guku bururi uyu nigetha tuhote kwandika ona anake acio turauga turaririra njira ria tukihota kumarehe ni kuhota kurehe investors na besha nigetha tuhote guthondeka factory, tuhote guthondeka value addition, tuteithia andu a kahua, tuteithia andu a macani, tuhote guthondeka uhoro wa logistic hub nigetha uko ni indo cia DRC, Eastern Congo, Uganda, Rwanda igerage guku na nikio ndirakena muno tuhotete guthondeka infrastructure itu thiini wa Kenya nigetha na investors moka guku makona twina world class infrastructure igihota guthondeka bururi uyu na andu aria nao me neighborhood ino itu because we are logistic hub mahote kuruta biashara makigeragia maundu mao guku gwitu andu Uganda na DRC na ona Southern Sudan guku nigetha tuhote guko twina kindu na economy no heta ku expand na dina ma riu twi take off tono to invest miaka ta 10 na igi 10 infrastructure no ni tuthondekete mabarabara more than 7600 kilometers ni tuthondekete port, tuthondekete airport ona airport itiru ni njega up to standard ni tuthondekete reli. So we are almost ready for take off. Ni dirona twina thina ona economy no ta runway ya go take off and I'm sure we are going to take off. Ni ukaigirira 2022 ukaigirira kiriko no muhaka gaigirira handu no ndigukwira ni hareke bibia ya behituke sasa regi muno mweshimiwa ni nyambe dute kaira karedi nako ni kwa ensure ati twahitukia revenue 203 article 203 ni iria gukwerethagira ni twahitukia representation ni wa BBI na ni ndarehe FDI aria mekuhota kuhandika ana keitu nego thank you yo ni mandate yakwa. Yes, asante wacoka ndagureti na ni ndakukenda kuhera karire wa jama acha ni tondo wa kirere ni kumuhoera mundu tanakiota gutuona ko ti campaign direka no ndroni mwanake ucio ni mundu mugima na ni mundu wa kitio. Aya thank you no muhoire Ngai amuteithie no muhoera age na favor no ena favor thank you Mheshimiwa Dennis Waweru reke ndereti no dina muhoera ni ndawe ndroni mundu mwega reke tukinye hau ndereti cia keba njoroko agereithio Kai mwena muthoni uko mutwarithia na mbere njitagwo Kamau wa Kang'ethe na nie othe ndemakuaga no ritu na gitio tagatanga kieleweke na acienge othe ne andu akwa othe me karibu sana tidia thayo.